no guthina mbere na gwika mogaruruku ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri thiini wa kaunti iyo. Mogaruruku macio ni hamwe na mibango ya uguri wa macini cia thibitari na nginya dawa iria ikoretwo ikihuthika. Ni gukoretwo na mung'ethaniro gatagati ga thirikari ya kaunti na arigitani amwe aria mararegana na mogaruruku macio. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu rukoretwo rukimurikwo na muingi ugatetia kuhotoma kwa motungata na warwaru makiuga kwa ihinda gutikoretwo na dawa njiganu ona rimwe wagi wa indo cia bata cia kuhuthika mathibitari na riu undu ucio niguo utumite arugamiriri a ruhonge ruru kwarahuka. Nilikuwa hapa nikitafuta dawa za homa na dawa za kifua, lakini dawa mingi hakuna hapa kwa hospitali. Zile dawa zinapatikana ni zile dawa tu kidogo hapa za uchungu. Lakini dawa mingi hapa hakuna. Sana dawa zinaleta shida juu kama kuna mtu akiwa mgonjwa anaambiwa dawa fulani na fulani inatakikana na anaenda ananunulia nje anakuwa anatibiwa. Na ukiwa na uchungu ndio sana dawa inapatikana kama painkiller. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi agitacukia ikinya ria kugarurira mibango ya uguri wa indo cia mathibitari undu uria riu uronekana tari guo utumite we mang'ethanire na arugamiriri a ruhonge ruru mathibitari-ini. Na hindi ndiragiririe ndiroiga gutire mundu ungi urirehaga indo thiini wa thibitari angikorwo ti muhuri wa biashara na ti aruti a wira a health. Nikio ronithia angi ni ajiwa njiru magathi gucaria andu tuthii ibarabara twanjie kuoya mathige nie ndi tayari. I'm ready. Kuringana na wa Matangi kuri na arigitani marekuirwo gukorwo makihura cenga dawa na indo ingi uguo gucungirira indo ici kwaga nao ene kandarathi aria marendagiria kaunti indo iria ikuruhanite na mathibitari makimurikwo ni ungumania uria urari kuo uguo kwa riu makona tari runyondo ruria marongaga matunyukithitio. Ndiroigire to hatiro ndo ndiragarura wa mbere ndiroigire ithuĩ turagura dawa cia gutungatira muingi na dawa twagurwo ni kugura dawa uria ndirokire ndireka ciagurwo iriguragwo ngacirumirira mwenyewe na timu yakwa cigakinya thibitari ikamukirwo tutarite tukona ni cigara cia mukirwo. Ndacoka ndiroiga supplier a dawa ni andu metagwo KEMSA kana mundu ungi wendagia na kuria nja atari muruti wira wa kaunti na atari ndagitari. Riu mitaratara mieru ni igathikitwo ya gutigirira kuri na dawa njiganu mathibitari na mogaruruku maya magituma gavana wa Matangi kuga ndekugwa kana kuguoyohio niguo gutigirira arihi a igoti kuma kaunti ya Kiambu ni mateithika na kwamukira urigitani mukinyaniru na wa thogora wa thi Kiambu. Tiri hindi mundu umite gicagi giki kihaha arithiaga thibitari ugathi gutwara murwaru ukerwa bothi urehe mbeca nigetha murwaru atonye thibitari. Gutiri hindi mundu urithiaga ati tondu na mbeca mundu athondekwo thibitari akoma mieri iri ukerwo thie abai muthi murehe taitu kana muthi mwike harambe nigetha turekererie murwaru kana tiguo guthiaga Kristo. Nikio ndirathondekire universal health care ndirenda muthi muingire waingira it is a family card. Handu-ini ha iNooroTV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na nginya munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee oro hamwe na kwanjia mutaratara wa kwehera thiini wa mwaho wa Azimio kuringana na gikundi giki mwete ni kiranyita mbaru utongoria wa thirikari ya President William Ruto itemine ria gutungatira na gutangikira muingi. That we as members and leaders of Jubilee Party will work and protect the interests of our people. We will not in any way support any activity that is likely to disrupt our national cohesion, peace and economy. That we fully support His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, together with his entire government. Our party is led by the party organ, that is National Executive Council, and we support the decision of the National Executive Council
In fact, some of the members had already discussed with the members of the National Executive Council about the way forward for the party. So what they did was in consultation with some of the members. Tugotwara kaunti-ini ya Murang'a kuria irita njira ya gutigirira gutiri mwana uria agakuingira nathari ni tondu wa muciari kwaga mbeca cia kugurira mwana ucio irio. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni yanjirie tabarĩra ya kuhe ciana ciothe cia nathari iria ni makiria ma 40,000 ucuru. Kuringana na Governor Irungu Kang'ata, manjĩrĩirie na guthomithia aria marerugaga ucuru ucio hamwe na aria mariukuaga. Toria Victor Kinothia aratarĩria. Kaunti ya Murang'a ikoragwo na nathari 700 kuria ni ciana itanyiheire 42,000. Na niguo gutigirira ciana nyingi ni ciethie na mbere kwambiriria mathomo maya na maria ni mabata munene hari muthingi wa murutwo wothe githomo-ini, thirikari ya Murang'a ni yambiriirie mubango wa kuheaga arutwo yothe ucuru. Kwina ciana nyingi muno aciari ao matahota ku afford mbeca icio rimwe thukuru ciretagia wa gatatu na twende ciana citu cinywe ucuru cihune itanajia guthoma uria ucuru twitaga fortified. Gugithomithia andũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruga na gũtwara cũrũ mathukuru-inĩ nigetha tutigire ciana citũ iria ciĩ mathukuru nĩ ciona cũrũ na manyua matekũrĩha. Ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Food for Education mambĩrĩirie na mathomo kuri aria mekuheo wira wa kurugaga ucuru uyu hamwe na aria mari ukuaga nginya cukuru-ini. Turehetwo haha ni undu wa ku make sure ciana ici citu ni cigukura cina hinya mwega, cina muthingi mwega, na tuka make sure ucuru uria turaruga ni standard, tugafuatirira mikakati ria yothe yagirirwo yothe na ire hutagirwo na cook to ensure that temperature ya ucuru ikiuma riko is 70 degrees as per the recommendation by health. So and then kwina ino igi ya kuthima the temperature of the can to ensure by the time ucuru urakinya thukuru uki drop off we within the right temperatures. Tugeka recording to ensure that our quality standards and quality assurance is very top. Ni tabarĩra igathĩrĩirio na njĩra nene nĩ kĩama gĩa aciari kuona nĩ kũmaũra mũrigo wa mbeca iria metagio hamwe na kũgucĩrĩria ciana iria cikaraga na kũu mĩciĩ-inĩ. Nĩ tuonete nginya enrollment kana ciana nĩ ciambĩrĩirie kũingĩha nĩ tondũ wa kũiga ũhoro wa ũcũrũ. Ũguo ta aciari nĩ tũrahĩmbĩria program ĩno ya ũcũrũ nĩ tondũ nĩ mũrigo mũnene tũrehereirio nĩ gavana witũ. Mwana abatiĩ kũrĩa category ciothe. Carbohydrate nĩ icio cia kũhe mwana hinya, indo ta mucere, waru, marigu, tucitaga either grains kana tubers. Ni abatiĩ kũheo nyeni nĩ mĩthemba yothe ya green ta spinach, terere, indo ta icio. Mathomo maya marathiĩ na mbere sub county-inĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Na tũgĩcokereria arĩmi a matunda Tharaka Nithi gũteithĩka na njĩra cia kĩrĩu cia kũmithia matunda mao. Top Care Lands Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. The Harbour Land Limited ni mararirikania investors ao aria magurite muguda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia horathimo 0707 177 177 kana ucere wabici-inĩ ciao kuria Ruiru kana mwena wa Thika.